Ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rugĩte nĩ rũnyitanĩire na thirikari cia kaunti nĩguo gũtigĩrĩra atĩ kiriniki ciothe iria cirũmbũyanagia na mĩrimũ ĩtarĩ ya kũgwatanio nĩ ciaikara cirĩ hingũre ihinda-inĩ rĩrĩ nĩguo arwaru makahota gũkinyĩra motungata maya rĩrĩa menda, amu nĩo marĩ hatĩka-inĩ nene ya kũhotomio nĩ mũrimũ wa COVID-19 ta ũrĩa ũthuthuria wonanĩtie. Gũteng'era gwa thakame o ũndũ ũmwe na mũrimũ wa cukari nĩyo mĩrimũ ĩrĩa ĩigĩtwo mũhari-inĩ wa mbere nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, gũkũ CAS Rashid Aman akĩũria arwaru gũthingata mĩrĩre mĩega ĩrĩa ĩkuongerera mĩĩrĩ yao hinya. Rice, millets, sorghum, wheat, root tubers like arrowroots, cassava, sweet potato and green bananas. Consume plenty of vegetables from all the subgroups. Green leafy vegetables, for example, spinach, sukuma wiki, traditional vegetables like managu, terere, kunde, mrenda, saga, pumpkin leaves. Mũrũgamĩrĩri wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ Ndagĩtarĩ Patrick Amoth arauga arwaru a mĩrimũ ĩtiganĩte mangĩhota gũthingata ũrigitani na mataro ma ndagĩtarĩ no mahote gwĩtiria marũrũ ma COVID-19 na gĩkĩro kĩnene. For those who are HIV positive, the risk of COVID death is minimal. And we presume this is because most of our people who are on ART, antiretroviral therapy, are adhering to the treatment and therefore achieving viral suppression, and therefore their immune system is as good as those who are not HIV infected. Thĩinĩ wa kaunti 21, Aman arauga kũrĩ na arwaru 67,465 arĩa marĩ na mũrimũ wa gũteng'era gwa thakame, ithimi iria ciĩkĩtwo ihinda-inĩ rĩrĩa COVID-19 ĩkoretwo bũrũri-inĩ, aingĩ ao marĩ athuri. Rĩu arwaru a COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ nĩ 6,941 thutha wa 268 kwĩyongerera. Mũigana wa arĩa mahonete rĩu nĩ 2,109 thutha wa andũ 20 kũrekererio kuma thibitarĩ. Arwaru angĩ 3 nĩ makuĩte, mũigana wa ikuũ ũkĩhinga 152. The battle ahead is tough, but it's far from lost. There is still much to be done, and our country has the determination, the solidarity and the tools to flatten the COVID-19 curve. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũrauga gĩkĩro kĩrĩa riboti cia COVID-19 cirambatĩra nakĩo o mũthenya gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo kĩagĩrĩire gũthomithia o mũndũ atĩ ũmenyereri wĩ moko-inĩ make. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo, Kĩnyugo Mwaũra.